Good. Thank you muno githina mbere na kwirorera Inoro TV umuthe maundu na ihenya amu kwambiriria thaa 2 cia rucini ni turatanya ma minister maria president William Ruto arega kwamura ni mekorwo magithurimwo na uhoro ucio tugukorwo tugikurehera imwe kwa imwe ni twarikia kumuramura magatheti twina Njoroge wa Githiji na ni tugukwiritia kuma riria twambiriria tabarira eno ati mugeni witu rucini rwa umuthe ni umwe tu na niwe governor Mheshimiwa Mutahi wa Kahiga kuma county ya Nyeri. Shuriria goria Mheshimiwa governor Mutahi wa Kahiga ni iria we mwiroreri ukundumira goko studio kuhitukira namba itu SMS 2248 na mundu wina ya kawaru ona yo angimehuthira kiuria no gigukinya na ni goria Mheshimiwa governor Mutahi wa Kahiga. Otherwise kiuria giakwa giko kimwe tu kwe mugeni o kia ngeithi. Icio inge ciothe ni nyumujiraga Kamau tamurio tatwarithio tatindeko. Mheshimiwa Kirigoko akinyire ogatene na nigitio kinene muno atwikite na tugakimucokeria ngatho governor Mutahi wa Kahiga githika rucini na karibu sana Inoro TV. Thank you muno nindageithika muthuri ugwetwo Kamau Akang'ethe. Ni rucini rwega tumire okuria rware na twakihota gukinya o mahinda maya eneguo na no twekera ne gukora Nairobi horeire orona cio studio cianyu aganiria diukana gucianiria mbere kare akere guka guku niria mbere guka rucini muno ni ndire mwaria wa indo ici na tone njui gukire aria makire kuo maratwirorera ngwenda kugeithia muthike mwiroreri wa kipindi giki kia Inoro rucini dirikane arata kwa mari kuria Nyeri metagwo Njari Bemba nange aria manenjwe no nginya makoro mari mitambo-ini riu meroreire na no ndaikena ni kamweke gaka ga guka tukiaraniria neguo karibu sana governor riri ni ita ria kore mbere gugwita guku rucini no getikira guka gakena na gacokia ngatho na ngaigua ndikite Njoroge wa Githiji atiga njira ngorie niki kiraria kiria kingi niki kirathie na mbere Iranyiri kurari mathiko ni turaiguire horo uri uraririo kuo Mheshimiwa governor ni ukoretwo ukiaria no karugama muno no koneka we jaba ya fata muno na ya hinya mwena-ini wa deputy president Rigathi wa Gachagua niki kirathi na mbere niki kiraria kiria kingi hendi we riga kuga kama mbaya tatuthereri hau munene. Thank you muno muthuri ugwetwo Kamau. Reke tucoke thutha tuge thirikari ino ya Kenya Kwanza na muno twambiririe tware kiama-ini kia UDA kuri o haria twakiumite na niwe kwari kurito ni tondu twakigiginyanaga muthamaki witu Uhuru Muigai wa Kenyatta ari njira tutwarite na ni mana ithuĩ tukiona anga muno makiria tutiaciragia uhoro wa uria araturehera ta gwiciria ati ni kwari ngwataniro na kiraniro kiria kiariho nigetha tuthie rugendo ruru ati we ni ugathie miaka 10 na ithuĩ turekie tu miaka 10 undu umwe tungienda kuga ni ati ta nyumba na rurire ithuĩ turi andu akihoto mau yathie githaka ndire katiba yandikanagira ona gutire sai ni mekeranagira meranaga undu ni ukahinga no kahi ithuĩ ta rurire tugikiona handu hau angati hega tondu mundu ni ereirwo na nĩ twakinyania haria twakinya tukigeria utindeka muthamaki witu tukimuria niki aria kingi ha munene ndaumire atwirite tugikiuga tugugikua na njamba eno Rigathi wa Gachagua Ngai amurathime ni arutire wira muritu muno thiini wa kirima tondu nie ne ndari riko gatagati oro wa mishamanio yekagwo bia cia rutagwo thabari cia thiagwo no teti wothe ni ndukire muhuthu ni athiururukire ria muico arekereirie gwikio nginya thero na akeigirirwo macira maria mekirigite guthira hindi fulani koguo riria aheirwo giti kia deputy president undu ucio turi tarurire tukiona haha kweri muthamaki ni athiira njira iria njega kura citu ni ciagitirwo na ciagitirwo ni njamba eno agicoka agigituhe mawaziri tugikiona thirikari ino ni njega no tuthiangite gugikinya uhandu tukiona riu ni kwambiria kugia o kacira karia twathiireire mbere karia gathiireirwo ni president witu gwetwo Ruto ari deputy ni kwambiria kugia kwaganira iteo andu ni mambiria kugeria kugayanio ni kwambiria gwetwo andu ang'ania na angi ang'ania riu ri bara itu riu gukihengereshana koguo riria maundu ta mari okuona ni ati riu ni kwageire andu niwe kungigia
gathina nginya muci andu ni mahana ta makugiana amwe magathi mwena uria ungi amwe gukagia ndeto cia maheni kuri maraigirira ari angi tari wira ndathikangiriria ndeto iria iraririo ni speaker aroririo kiuria kimwaroria atiriri tondu nyu bunge muri haha ri na turaigwa kuri micamanio irabango ya kuhagura Rigathi wa Gachagua na kindu gitagwo impeachment ri mwarugama ri muge ka murariho riu na abunge ni marakirugamire marethitura ni ndina changira ndeto icio tondu riu haria nginyanitie na ndeto eno ni nyenda kwaria na andu anini muno na muno nyenda kwaria na aria mari iguru aria maragiana na tondu aya ange twatira tukigiana gutiri kundu tuguthi riu gakiuga atiriri thiini wa county ngoretwo tucokaniriire turi MCAs turi MPs tugitwaranaga rugendo rwega no kuma riria kwageire ati maundu meri wa mbere kurugama na Rigathi wa Gachagua undu wa keri kurugama na finance bill maundu maigana mau mayuka magiaturania andu amwe makiona na justification ciao mai nacio mundu akauga atiriri ni we no wega understand governor ni ari kigina giake kia mbeca kiria heagwo MP ri ciake ciuma kwa national government koguo riria kwagiukire finance bill ni kwageire na kihingeci mubunge akarigwa atiriri ndagwiria nyamu eno ri bia ciakwa cia CDF ikoimako ere gukigia kaundu kau riu nikio maundu mau ni muronire makiuria haya thengio muno mheshimiwa governor Mutai wa Kahiga kuma kuria county ya Nyeri ciuria ni ciagitie guka ciuria ni nyingi muno ona ngerwo Kamau geithia Jabeo geithia governor ucio ni mundu etagwo Mankush kana pastor Paul Kuria uratuma message iyo ona kinyo wagicogo marajira atiriri Kamau geithia governor muno ni trusted member uyu akwa mwalimu ona endo akire mwalimu mwe ona jetagwo mwalimu Kahiga thengio muno riu ri kiuria kiu kingi Njoroge wagithia tiga ajira ngori ri hindi no kurari maandamano ri Karatina kurari na maandamano muno thini wa tauni ciothe cia Gikuyu-ini Karatina ni terari na bemo hige to mineke uguciria niki Karatina kwandamano uguo Karatina kwina ga challenge kariho tondu ona Karatina no gukura na ngucanio ya njohi na muno Karatina no nginya kuoneke na bisheria nene ati ni ku Rigathi wa Gachagua aumite na ndina ndeka mathabu makwa ndarora ri ni kuri mahinya maraikio kuu nigetha mamunyarire tondu njohi iyo nigetha yaririrwo mubunge ni ahuriire thimu akinjira ngani turaririe na president ngani turaririe na Kithure Kindiki nginya Kithure Kindiki ngaigua DCC ni arauga ni muhurire thimu maundu mau kona kuri na kaundu ka gatagiriire no gakiuga atiriri bara ya njohi ti ya Rigathi wa Gachagua ri wiki ni itu tondu ni turona hathara ria ratureheire hari rika ritu hari anake itu na ni wiru rutari njau ni kuhuka ruhukaga twaikia ritho tugakiona riu ni kwageire kaundu kau riu ni gucokete gukagia anake na ni anake maramenyeka aya makwenda kupora andu na ni ta guthondeka kiundu gia kwa Rigathi kwina gathina gakiuga ungiona nguru metha iguru ri iri na muigiriri tondu ngihota kuhaica metha iguru ndeto icio iri na aria maraciruga na tureciria inyitaini ona maundu maya ni wega ngwire tondu ni undu kire nginya ura gatheti cia ira iraragio uhoro wa kindu kiretwo impeachment kana kuhagura deputy president gukerwo andu ake ni maracirithio anga ni marorio ciuria naki ngwire muthungu ugaga atiriri hiti nigethe ya mberie kana ri yambaga igakera we kana akora nungata mburi nigetha ihe excuse ya ukaria riu nao haha ri giki no bicha irageria gucorwo undu ikirietwo nigetha gutuike Rigathi wa Gachagua ari ndeto-ini teno ni mahitia mariko geciria Rigathi akite Rigathi wa Gachagua ndari mahitie kite tucitige thutha tuone Rigathi wa Gachagua ni uratuiria ari ngo ya thirikari ino araugaga nginya maundu tukamuria ndutigane na bara ici nginya kaumira gatuikaga atiriri Kamau ni tariwe thirikari tondu munene akihutio ari hau akiabnirira munene agikwa riu ria muico ri akirira akauga kaundu gaka ni koneka akaigua ria munene aria riu akirigwo ikai handu haha gwathire atia tondu ni ndirakigitira thirikari no na guko maundu no mareka atia
o more ore ho ne ate ni kuigua ni gukinya kinyire handu akiona kai handu ha hathiaga ate tondu wewe muira arahuranite nginya ithu tukamuragia munene ndugithie kahora ni ndi umwe wa muririe tondu thirikari ino riu kuroneka we niwe mundu muru kuma muthenya wa kwihitithio president arathira haha akahoreria andu akaria we na niwe urakeria Uhuru Mwaki kuma muthenya wa mbere tugigithie uguo akanjira ni uria mabanganite uguo ni wona ni mundu mwihokeku na andu makirora Rigathi wa Gachagua matikariganagirwo ni mundu ukureire o uniform na andu a uniform ni akuhura tharuti na kuga yesa no na riu kaundu kau gake ka loyalty niko kamukinyetia koguo riria ambiririe gucokia reverse yakiona kai handu ha harathi atia na niwona nigetha ngiugio namba ya ni mbaya ri githe ndu akionire ni amba kura ta kiumia kimwe ari mahoya agithie mahoya kuri akirima-ini Mheshimiwa Mwalimu Governor Mutai wa Kahiga ni wagwete horo wa impeachment uyu ni undu uriho we murata waku yo Deputy President ni tagira muno ni waragia nake muno uyu ni undu uri hoi kana ni kiguya kirarehwo ati Deputy President Rigathi wa Gachagua no wahaguru haria ni kuma haria njikaire tondu ni de village au ikaraga gicagire ni no maundu thikagiririo tawe no umari uri ho ni ati tutingiuga nduri ho na kana wiho wa mbere turaigwa kuri mubunge urari na bunge 21 no magatheti maroiga na maracemania handu ndeto imwe igacirwo ta icio igagicirwo uria mangihagura Rigathi wa Gachagua aria angi gwakirwo inwererwo no gethe muhahure na ndiu arahahurwo eke atia tondu mahitia ma Rigathi ri maria manene meritwo ri ni gucokaniria kirima ndari undu ngiekete na akerwo riu arikia gucokaniria kirima ri ni etete andu aria makuhiririe munene tukunia leu koguo gugakioneka no uma uria wiho ni uyu munene witu ithuĩ twamuhenirie ati niwe mwene kirima president witu tondu ria tweka campaign twamwira guku na gwaku guku ti kwa Uhuru guku ni gwaku na keri ngwiciria kenyita undu ucio agitua riu niwe mwe no ndari amenya atiriri kwene gutingitwo kwanyu ni kuri ene riu riria Rigathi akiumirire akiuga ati akiona njata na akietwira ndaikia ritho ni ndirona gatu handu haria mbere na ndiwe maundu maingi no haria mbere koguo akiuga atiriri nyumba boiti twaranaga hamwe ni kwendana itwaranaga nigetha igitanire tugitanire rwimbo rũu ainite akanoga ria muico atigirwo ari o wiki na aria nini aria tungiarugamire nake no tukarora tugakiona atiriri nyumba ya Mumbi na Kirima ithwe tuturaga tuciragirwo haya warora Governor Mutahi tutuate hena undu tocio wa kuhagura Deputy President Rigathi wa Gachagua na gatheti yaruga micemanio ire ku tuko na undu ucio ratongorio ni mubunge umwe tutari turerwo ni uriku na CS umwe wa nominatetwo Rigathi wa Gachagua no ahagurike uria tungiuga ni atiriri warora no wega kwaria gikuyu kingi kiaragio ni mundu wetagwo Mwangi wa Kĩũnjũri akauga atire muti utagutemwo ri ndugereka oitha ni Kenya vegwete njugio nigetha kugie na impeachment thiini wa bunge na maundu mauri ti kaundu kahuthu wa mbere kiria kiratuma uhagurwo no nginya kirikane niki ona itumi ati ni kwa gucokaniria Kirima ngane wageire munene gitio angane waugire finance bill ni njuru tundu tatu ni tu turero na tu kuringana na ni ri tutikinyetie threshold riu tu no ugithingithio undu wa keri ni makunidia bunge kiasi na riu tukire na bunge haha no wega kugweta tuge atiriria bunge ndimaronire uria harokire mathaka na finance bill na tukwenda kumeroha meroreire ni ndigakorwo ngeikio na ndire handu ngaikia kura we ndure mumbu no mena maundu maigana mena cabinet secretaries mamarore ona ira ndiramerire muthikiririe uria andu marenda na mutikohwo ni andu aya marehetwo tondu president ena haki ya guthura kuma 50 million Kenyans
tariu angenda mubunge wa kumemerekia ICT ndokioe Kamau akang'ethe ari na andu 50 million ari angioya koguo ndakohwo ni ari andu aya ndira abunge itu ri macoke tondu haria ni monire uria hathire na hatiokire wega ri tondu munene mathire magicaina makihitukia nyamu munene akirega kumicaina no wamba wona hau ni ta maikio rungu wa bathi mario ingi riu ni ndingimera ta mundu muge ta muteti muge atiriri anga ni wega mambe mundu acoke ogicagi athikiriria uri atiriri ta njira i atiriri list ino ri murenda hitukia unao raia ni gukwira aya uyu haya undu wa keri kwina mubu gungigakinya hindi yo macoke ogicagi mori atiriri kwanja akirima tondu niguo kamubu mujandara wa kuhagura Gachagua ri andu ara marenda ndimuhagure manjire na aria matarenda murenda ngaikia kura mwena uria riu mamenya oguo ri mundu ni oki arugame tondu athurirwo ni raia ndathurirwo ni raia na niyo yamutuma bunge athie kou auge ati na ndakaigue thoni nie go vote yes tondu andu akwa maraugire vote yes go vote no tondu andu akwa maraugire vote no koguo reke tweterere tubone no warora ri governor Mutahiri Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua ni ta koretwo atiganirio ni abunge kuma guku Gikuyu-ini otiga abunge anini muno aria ngoretwo ni ngimuona nao Major Donk wa kule Embakasi Central Gakuya wa kule Embakasi North Mheshimiwa Jenny Kihara wa kule Naivasha Senator Karugo Wathango wa kule Kiambu women rep wa Kirinyaga Jerry Senator Murango atogori anini aria aigire ukona tamatari mwena wake niguo hau atia no erishe ni ankwerisha wa mbere no wega gucokia makinya thutha tumerage atiriri ona makiugaga Rigathi Gachagua ari hau ni undu wa kwenda kwa Ngai tondu ona ni tukiuka rugano karia kari ho agithurwo na kugiginya na kuria kwari ho kuirwo gweka atia na agigikinya hau niguo na haha ri muno ni ngwenda kuuga u muingi wa kirima 99.9% uri thutha wa Rigathi wa Gachagua na tiga twerirwo Rigathi wa Gachagua uri agikite nigetha agikinye gutuika ni akuhagurwo ri gutire mundu uri uma hari ari na tuguikara hau abunge mena haki ne mena right ya gweka uria magwenda tondu nio athure na nio marikuo no rimwe mutongoria ni akiraga agathikiriria andu akarumirira andu ake tondu hau niho kuraire tani example rira wene ni ndare hakuwe governor wa mwisho kuma Jubilee athikagiriria uguo Jubilee gathikiriria ngauga Jubilee no ti njuru wege ni atia ndathi kuri andu akwa ngamori makanjira governor waikara hau tugukuhagura ngamori andu aitu niriwe ni tukwendete ngamera we ni njue na niki ureka wikirite nguo ndune ngamoria murenda atia ekira yero wathikiriria na nikirinde giakwa kianjirire ndaririkana nie ngikira ihenya toni ndonire ni gwika atia niguo nao ndiramera ati gahinda ni gaukinya tukinyio hau na tuge ma bururi uyu na ni wega twarie ma Kamau akang'ethe uri haha athikiriria ria maraguthikiria mangeiguo muthe ugaga u rucio kaugukwo no kurigithie twina trust deficit bururi uyu ati nie ndi muthamaki ndingigutuma handu uthie unengerwo kindu mandu makuragia ai wena manege kariho ni uranyitwo ndenda ndanyita governor na tungirana ni tuguthie rugendo ithe riu tutirarekanire uranjeta ndirakwira ni nguka tiga kungionekire kiundu gia kugiria nguka ri riu ngiatinda hao kira andu anga nduramenya kuria ndi no but the truth ni ati uma o uria na kirima no wega kimenyekage u giki kirima kiarugamire na ndagitari William Samoei Ruto ni to ni kuonekire taragonywo riu na ithwe tondu ni turona kadariri ta Rigathi aragonywo ni urakimenya karugano kau gakoimwo ndege kwagithio ki maundu gugatukanio iyo uguo ati riu nginya andu aria mathirukirie president tondu normally ona rimwe kaigwa akeigirirwo ati ni araterire ngadana thianga ki nyamu irariku daranaga diary ya president
president ya diary ya president iranagirwo State House information ikarithio magikira ya gutwara Rigathi wa Gachagua ngengate ndona ndangimenya koguo kaundu kau maundu mau mothe magakihana na agetikirio ni uraiguire nginya mubunge mugima majority leader akirugama akiuga Rigathi wa Gachagua thia gakue tariwe uheanaga muoyo surely akarugama uguo akaria uru na ruo na nduramenya Gachagua ndari kindu giake ahutitie ndari atiekete ndari no ni arugama na mang'uri na mathire mau mothe akauga ati urenda tuguturirie ndu tuike ngaithi ugakue surely tukinyete hau ta kirima gwera kuga kirima ni wega kirugame kinyitaine gikiririkanaga guthekio ti kwendwo na kama uaka ngethe no ngie haha no wega ngwete ungikona hitie kiria mundu tiga kuhura ruhi hitiere ati kuhone hunaga ni magegwera nora na ni kugia appetite ikirikia kuria itowe next no cionge tugaekorwa ugwiciria niki gia tukinyirie haha tukinyete mushimwa governor ha ati riu Rigathi wa Gachagua hau iga kugonywo tondu maika campaigns mari hamwe muno ndamonaga hamwe kwaja Rigathi wa Gachagua deputy president augaga jabana ino aca ino mugioka muraini iyo ugwathire ate kana ni urenyu ate timukoragwo kubitire yana wa mbere ni wega kuga njugire haha uga mwashimwa ni ndenda kuga ndiriri president uria turona ri tiwe tuoe ni acenjetie tiwa wa 2022 aca ni ona uria ndekagira campaign TV uyu niwe ni wega kuga tondu uria twari ndona mundu humble mundu tuikaraga thi tugacira mundu twiranaga riu gwatwikire na waigua ni githuri kirehurwo ndari ha maundu ni mari Rigathi wa Gachagua ni waigua micamanio yothe ekagwo kirima niwe uri thiini niwe urabangana niwe uratwarithia riu uria gwakinyire gugikinya ati tutirendwo ndarendwo ri tutire twamenya tondu otoria twigaga na tukera president Uhuru twire mundu ni atiekete uga undu umwekete nigetha tumenye tondu na ithu niwe turi andu rational neto ugamau akangethingirwo we ni wete gituiku kia mundu na ni uregete gucokia ona ni ngufeel tugakiuga atiriri Rigathi wa Gachagua arakuake ndari kiri arorio arugama aiga na we wa mbere ni ugaga ni villager ni wa Gicagi kiria na riu ri wa mbere ono gigatuika mu Kenya ri wageire gukorwo na haria okiumite ai na wira muritu muno wa gucokaniria kirima tondu ni we ona githuro gitia kirio kinyitaine ningi o haria tukiingira kuri o mathabu twathakiirwo ni wega ndiweke tucoke Rivers wone tucoke Rivers mariko mushimwa governor deputy president witu gutwo William Ruto makinyitana na Uhuru ri okire na andu augaga uyu ni aheo wira uyu ni aheo wira uyu ni aheo wira uyu ni aheo no gucia hari mandiko hari na wiguana no bwana ni aheo wira na makaiguana makandikanira ithwe twathire na trust ona Rigathi ana igwe ka kiuga nie tutire undu twandikanire nawe we twarikanire tuiguanire tukira no mawaziri magegena na kena no riu thikiriria Moses Kuria aumire Gatundu oketerehete akiri party leader alesi wa home akiuma haria agiuka mundu gwetwo professor Ndungu na akiagiuka gukiuma mundu gwetwo Zak Jero akiuma na Ikuru Kirenya gukiuma Gethure Kindiki akiuma Meru gukiuma Rinturi andu acio othe mundu wothe okire ari independent itondu makire campaign team ongeririkana riu ri andu acio ona gukikamacokaniriria nigetha tondu ungithikiria na ucoke Rivers ni ngoretwo ndarutirie kuga tene ngamera andu aitu cokanirirai mwe hande thutha wa mundu uyu gwetwo Rigathi wa Gachagua itondu niwe utangivutika na ngacokera ngamera andu riria kwambire gugikwo reshuffle o magithiururukanio Musa witu akiamba akiaga ministry gethwoga gachuje hau na kange haria tukinyitithanio agiikanio na haria twakionire na nie ngiuga ha ndona oteti ngimera andu aitu cokanirirai nigetha mugie na hinya mwaragie na ki gutiahotekire ona riu haria turi tutire turahota kwaria na mugambo umwe na nikio rona tukihurwo raithi uguo haya niki gitumite we ukorwo no we governor uri oro aiguika no oroneka thini wa Mount Kenya arugamite na Gachagua muno agitetera Rigathi wa Gachagua muno
wa mbere niĩ Gachagua Rigathi wa Gachagua nĩ wa Nyĩrĩ, niĩ nĩ governor wa Nyĩrĩ. Andũ a Nyĩrĩ maranjĩra ngitĩre mwana witũ. Niĩ nĩ chairman wa magavana mothe 10 arĩa makoragwo Kĩrĩma, kuma Naikuru gũthiĩ Laikipia gũthiĩ Embu gũthiĩ Kĩneni, chairman wao. Rĩu ndingĩkĩaga gũkĩaria rĩ kũngĩgĩthiĩ atĩ ũndũ ũrĩa ũngĩ rĩ nĩguo ngĩka mathabu rĩ, niĩ nĩ njugĩte mũtũrĩre wakwa nĩ Ngai ũroraga harĩa kabere, niĩ ndithiĩ ndokĩra kĩroko ngabanga 2027 tũgathiĩ ku. Nĩguo Rĩu rĩngĩ kũrĩ angĩ mangĩona nĩ marenda kwĩbanga na 2027 matikwenda kũnegena, kana kũrĩ angĩ marĩ first term, nĩ governor arĩ first term, kũrĩ ithingithia nyingĩ ciũkaga. Koguo ngakĩona atĩrĩrĩ, rĩu ona gũgĩthiaga ũguo reke tũtetere Rigathi witũ. No governor Tani Waigũrũ akĩrĩ tamu ya kerĩ. Toguo no rĩu ndũĩ nake no ũkorwo ndũngĩmenya, tondũ nake nĩwe chairman witũ wa COG, na rĩu ũrĩ chairman wa COG no ũremwo nĩ kwaria maũndũ ma Kĩrĩma, tondũ we nĩwe chairman wa othe 47. Rĩu yo nĩwe kuohe hanini, no niĩ tondũ ndĩrario cia Kĩrĩma na ningĩ chairman wa Kĩrĩma rĩ, na ndirĩ na ũru na mũndũ ona rĩrĩa kwaria, ona rĩrĩa waigua ndaria atĩ ndahiũkĩrwo. Ta rĩu nĩ harĩ mũmbunge ũmwe ũraugire atĩ andũ arĩa mararehe thĩna nĩ arĩa marauga kama ni mbaya ni mbaya. No rĩu tũgĩgakinywo mbaya ni mbaya rĩ, githĩ ti harĩa twagĩkinyĩte. Nĩguo no nĩwe kama mbaya Mheshimiwa Governor niwe kama mbaya andũ monire tarĩ gũkũgĩa haro, atakĩrĩ haro wa cocera. Ndiona ndiarĩ na haro ndaugaga, nĩ ũrĩa ndaiguĩte ruo, na ndingĩkwĩra mane atĩ mũthenya a day before nĩ ndageretie kwarĩria president ndeto icio. Agĩkwĩra atĩ tondũ arokaga gũthiĩ America, ngamũria mũnene ona ũndũ wa ndigari wathiĩ ũrathiĩ ndeto ici nĩ ũgũcirora cia mũndũ. Akauga mũndũ no reke ambe arakaruke nĩ ndĩũka ndĩmũrore. Ngĩona mũnene angadaranyita ndeto icio na njĩra njega, tondũ ũyũ nĩwe ũrũgamĩire Kĩrĩma, we nĩ gũthiĩ ũrathiĩ America, nĩ ũraringana athiĩ America mũthenya ũyũ ũngĩ. Rĩu ngĩona bana rĩu ndeto ici rĩ kaba ciumĩre tũkĩrutanĩrie mũigua na mahira, na ngwĩciria nĩkĩo tũrĩ harĩa tũkinyĩte. Nĩwe ũngĩthiwĩra mũndũ kama mbaya ũramaanisha tũrũwe rĩu. Rĩu ritho rĩngĩthigithwo mũno nĩ atĩ arĩkaga, reke ngwĩre Kamau akagethe nĩgetha ũmenye harĩa ndaumĩte. Rigathi wa Gachagua nĩ agana magathĩti nĩ mauga ndaroneka, thimũ tũrahũra ndaroneka. Harĩa ndahotire kũthiĩ kũmuona ndamũkorire nyũmba arĩ wiki, aikaire nyũmba arĩ wiki, ahurũkĩte o hau. Ndamũrora ngĩona rĩu rĩ mũndũ ũyũ kaĩ gũthiĩte atĩa. Rĩu koguo ũndũ ũcio nani ũkĩhutia mũno ngĩrigwo atĩrĩrĩ, rĩu wĩrutĩire ũrute wĩra nĩ wathurirwo wa mbere, aikĩirio kura ta president. Kura iria president yonire na uguo cionire. Rĩu rĩ nĩ twakinyania kĩhinda mũndũ nĩ auga rĩu ngĩmũthikĩrĩria ngĩigua mathĩna marĩa arĩ namo, na imirwo ndege nĩ agĩirwo itĩo, andũ matarĩ na kũno. Rĩu rĩ na maũndũ maya mothe rĩ maragĩkĩka. Rĩu nĩkĩo ndakiugire ũguo, no thutha wa ũguo nĩ ũkĩrĩ ndona ndĩkĩrĩ ndarũa na mũndũ. Aca ndiĩ ndona ũrũĩte na mũndũ. Rĩu hĩndĩ wamũkorire ika mũciĩ? Arĩ nyũmba gwake wiki. Na kwanza nĩgetha ndĩmuone, ti thimũ yake ndoire, nĩ kwambĩria gwetha thigari ciake aruti a wĩra no nginya ngĩaga ũkĩmenya harĩa arĩ. Ngĩmũũria mũnene ndĩrenda gũkuona harĩa ũrĩ wĩnjĩtĩkĩrie tu kana nĩkũreke njũke. Akĩnjĩra oka governor tũgĩgĩthiĩ ngĩmũthikĩrĩria. So nĩ mũndũ warĩ na ngoro nditũ, na mũno ĩramũritũhĩra nĩ tondũ ethuthuria ndarĩ handũ ahĩtĩtie. Okay, nĩ ukugĩte atĩ president ũyũ wĩkuo tiwe wa muonete 2022 hĩndĩ ya campaigns. Acenjetie akahana atĩa? Okay, wa mbere tũtingĩ expect akorwo ũrĩa arĩ, tondũ ũrĩa arĩ mũndũ wa gwetha kura, rĩu arĩ na wĩra wa kũruta. Niona maũndũ mamwe tondũ twana discuss nake kamwe mũnene mawatho magoti maya nĩ maraingĩha mũno, agakwĩra magoti maya rĩ tũrageria gwĩka nĩgetha tũnyihanyihie thirĩ witũ. Kamwĩra ona ũgĩkaga rĩ mũnene anga andũ aitũ nĩ marakaya mũno, kwĩna kĩrĩro kĩnene. Akauga rĩu rĩ ndaga gwĩka rĩ no tũgũkũhĩtana na maũndũ maya no nginya mekwo. So tũgagĩkinyania handũ ukona rĩu nĩ atuĩka na rĩu of course ũrĩa ũkĩmuonete nginya we rĩngĩ mĩario na ta rĩu ũngĩrora rĩrĩa kwarĩ na gacagaca ya mbere mũthenya ũrĩa aumĩrire mũthenya ũcio kwarĩ kũritũ mũno, no thutha ũcio nĩ akoretwo agĩtũnda na in fact agacoka back to normal. Twakĩ understand no mathire no rĩu ũgakĩona
no igwa twakinyanetie handu hakwiranaga tutikwandikanira undu tondu ni turatrustana riu ungikiona twandikanira undu ri wewe Rigathi wa Gachagua na twira akauga na agathie TV ni akauga nie twaritie na president njige mitego haha na haria ng'ania ndakuingira tukiragirite ri mundu ari riko ari bedroom riu nuona riu no karigwo although dynamics cia siasa no igithia ikigarurukite ri no nuona riu thina uria wari ho ni ati tari tuge na namba igire githe tiwe ndakiri namba igire wake ona kia cithomagira ngatheti-ini ta ithue riu akiona maundu mau aya nigetha tuhomuke ri niwe kaga ni kwa tohoro wa mitego Mheshimiwa Mwangi wa Kĩũnjũrĩ araikaire ta wikarite gavana Kahiga kimia githiru na Mheshimiwa Mwangi wa Kĩũnjũrĩ oigire ati inyue ni nyuo matuma Raila aingire thirikari Deputy President Rigathi wa Gachagua niwe watuma kinya Raila ethwo ni tondu wa Deputy President kuhutatira thirikari ria agiriwa gukorwo agitungatira ogiuga ati hau Deputy President ni aracokaniriria kana ni kugayania aragayukania Deputy President ni aracokaniriria akamau bururi kana kirima ambiririe na kirima tondu ungikiambiriria bururi utambiririe kirima wambiririe village nigetha uthiete kana tigwa no ni gwenda ukwira rimwe gathikage ukamenyaga ni mundu akiuga undu ukamuria nyambe ngurie kiuria tondu ha biyo ari muthuri ucio ni arari ha mweshimiwa aroiga atarire rori 25 no andu magiri 25 aikaire thi ha gechitara na bemwe number 2 andu ngiri 25 makirehwo na rori ri rori ngikinyira andu yure biyo ni andu 200 marungie majuhite rori icio ri nigetha ciukite kuria ciaumaga ri we ari ha agitara nigetha kiugo ni ngwenda kuga o kiugo kia muthamaki na kiugo kia mundu muthure ni gituikage kiugo kinama njirigite gucamania nake kuria Laikipia harambe ndatumitwo ni Deputy President akirugama akira andu Laikipia atiriri bare no yothe urona ri ni undu Gachagua ni aretia president bilioni 10 ngirugama ngimwira riu ri taru atwauga atia bilioni 10 ri aretia nigetha ki twathi haria twathire kunywesha ingimuria ndeto hiyo ni ciake akija cio ni kumuigirira turamuigirira nguheire ohoro ndakwira mbere ya hitiere mwana wayo yugaga yamba kuga ni uranunga ta ng'ondu kana ta mburi wanyita ici no njira irethererwo cia iundu na angikorwo turaria riu haha na Mwangi wa Kĩũnjũrĩ ndari arandika statement ni maundu mau augire ri githe to tukirigwo thirikari ino nikira investigate agikorwo we niwe wina figures niwe uwe rori niwe uwe kuri andu moimire githe ndakiagire gukorwo akihe DCI uhoro ucio ketwarie matwauge mundu agia mweke wa kwaria hani aragie uria wa mbere uwe na uria toyo kuuga ni muhuhu na maundu maria mangi makuigirira koguo twambe tuge atiriri Rigathi wa Gachagua akoretwo ari consistent kirima ni gicokanirire kirima ni kiendane andu nyumba na ni tuiguane ni tutwaranei ni tuthiei niki tondu urumwe witu niguo hinya witu tunginyaririka akoretwo akiuga atiriri riria twari githurano-ini ri twaheire president witu menake 87% ya kura hari igana twaheana 87 13 ciari githaka kundu tutaramenya reke tucokanirie ici 13 nigetha tuthie rugendo reke twarie ma nigetha Rigathi wa Gachagua aga succeed gugithie kundu na ku mbere ri ithe to nginya president William ambe ateithike to nginya ahote gu succeed koguo akoretwo we akigeria kuruirira thirikari ino erugame President William Ruto ahote kugiana kunyita bururi wega ahotane na atuike successful nigetha we angikoni agiciria yari na mubunge ongi arajirire ria ndicemani na Rigathi wa Gachagua ngamuria akoragwo Deputy President wa Kirimai kana Deputy President wa Kenya tondu maundu make mothe maundu maingi ni kirima na ati he mawira araruta mabati kwa makirutwo ni abunge he maundu areka matari ma wabici ya Deputy President ngwirire oringi mundu no mundu wa uniform mundu wa uniform wale DC na DU raini icio ndiramuona na hebica nyonaga uria wageire kumenya na mundu tare wa kwira akwire ni ati president ni wa mwirite acokaniria kirima
in the initial stages ni wamwirire we unyite andu wambe ucokanirie guku kuikare wega nigetha tuhote guthie rugendo riu ri agithie wira ucio ri utia kihanirio mitego kungihiuha muno ungitara deputy president atia ni ingenda kwira deputy president atiriri athurirwo ni a Kenya arugame consistently ateithiririe muthamaki na amuteithiririe kuruta wira uria na ni ria ngwaria nake ni nguigua ni maguthie makerana project iria urenda to deal nacio ngairanie wira uria urenda nie nguteithie uria urenda hari urenda twike maundu mau mothe na ni ukimonete mari hamwe niguo kiria ndingienda kuga ni atiriri kama gwaka ngethe no ukorwo nie gatagate gakwa nawe ni hari andu matutonyagirira andu aria manjigie na aria makwegie andu acio ni mambe meherio nigetha tudirage turi ithueri nie nawe tukutagutiga ona tutikarehe atimia itu tikarehe andu aria angi twina wira wa kurutwo na ithuĩ twathurirwo mundu wa thuriwo ni president na deputy aciari nio maheirwo uigirĩrĩki wa bũrũri uyu aya angĩ othe mari na gũkũ thĩ ni matige gwetua nacio mageragia gwetua ati no matuike prefect cia deputy president tondu ati ni makwiririe munene ri matigane no horo cio mamenyage gatiba matire hinya ona instruction ciake ciuma hari mundu umwe aya thengio ugo ni takuga ati advisors ao hi nio maramahitithania ni tugucokereria governor mwarimu Kahiga kuma kuria Nyeri tukwamba guikiria na mahenia wa Nyeri ajira geithia governor muno 019 ndageithika akinyire o hau kirima kire thutha wake thengio ndageithika nego thengio dikana unywa ke rucine cai kana kahua kangioreka no ngene ndagathi haraihu